Thutha wa thabarĩ ĩyo ya India ĩrĩa ĩkoretwo na moritũ maingĩ mũno, Karangu wa Muraya, Apostle John Paul na Brian ũrĩa nĩwe brother ya Apostle nĩ marĩkĩtie gũcoka bũrũri-inĩ na magacokeria Ngai ngatho na arĩa mamanyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Hapo hivyo nimechini na Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV. Are you holy? Hello guys and welcome back. Now, thutha wa Karangu wa Muraya gũtwara Apostle John Paul bũrũri-inĩ wa India rita rĩa kerĩ nĩgetha akorwo akĩrĩkĩrio kũrigitwo thabarĩ-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo na moritũ maingĩ mũno, kuona atĩ mahaicire ndege gũkũ Kenya na rĩrĩa makinyire bũrũri-inĩ wa India makĩrwo atĩ visa yao ĩna thĩna na koguo no macokire bũrũri-inĩ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrectifywo, nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrekebishwo na nĩgetha makorwo magĩcoka bũrũri-inĩ ũcio, ũhoro ũrĩa warĩ igũtha inene mũno, kuona atĩ makomire kũu airport-inĩ condition citarĩ njega, na ũhoro ũcio nĩ wakorire a Kenya na kĩmako kĩnene mũno, no thutha ũcio nĩ marĩkirie gũkorwo magĩteithio na agĩcokeria ngatho thirikari ya Kenya mũno mũno CS Moses Kuria na arĩa angĩ matuĩkire a kũmũteithia na nĩgetha mathiĩ thibitarĩ, na rĩu mathiĩ thibitarĩ nĩ makorirwo na kĩmako kĩngĩ o rĩngĩ kũrĩa merirwo atĩ Apostle John Paul nĩ arathiĩ na mbere wega, no hena thĩna wĩyumĩrĩtie na no nginya akorwo akĩhũthĩra ndawa mũtũrĩre wake wothe, ũhoro ũrĩa wakorire a Kenya bado na kĩmako kĩnene mũno, kuona atĩ twerĩgĩrĩire Apostle John Paul athiĩ India rita rĩrĩ rĩa kerĩ egũcoka sawa, no rĩu tũkĩrwo atĩ arĩhũthagĩra ndawa o mweri, after mĩeri ĩtatũ nĩ arĩcoka bũrũri-inĩ wa India nĩ ũndũ wa check up, na ndawa iria arĩhũthĩraga nĩ cia mbia nyingĩ mũno. No ona kũrĩ ũguo Karangu wa Muraya na Apostle John Paul na Brian nĩ marĩkĩtie na India na rĩu nĩ macokete bũrũri-inĩ na magacokeria Ngai ngatho na njĩra nene mũno, kuona atĩ ona thengia ya moritũ macio mothe makoranĩte namo me bũrũri-inĩ wa India nĩ marĩkĩtie gũcoka marĩ agima. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa arekereirie kũrĩa mwena wa Facebook ĩrĩa ĩkĩrĩte mbica me airport na me ndege-inĩ magĩcoka, ũũ nĩguo augĩte: Going to India and coming back is a great miracle. Jehovah, I thank you for everything. Thank you for having mercy upon your servant Apostle John Paul. Thank you, friends, for your prayers and support. May Jehovah enlarge your territories. To our senior brother, Cabinet Secretary Moses Kuria, may God bless you. Na ona ithuĩ tũgacokeria Ngai ngatho na njĩra nene mũno, na tũkauga atĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũsupport Apostle John Paul nginya harĩa thabarĩ yake ya ũrigiti ĩgũthira, na twĩna mwĩhoko atĩ mũthenya nĩ ũgakĩa na Apostle John Paul akorwo sawa. Na ũcomment hau ũtwĩre maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ, tuendelee kusubscribe, like, share, comment, tuendelee kusonga vizuri. In the meantime, it's been your boy Holy J and adios. I'm gonna see you guys in the next video.